Bara ya kũrũa na njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu yonekete kuoya mwerekera mwerũ na kũrĩa atongoria hamwe na athomi a ikĩro itiganĩte mambĩtie mĩhang'o ya gũthiũrũrũka mathukuru-inĩ magĩtaraga arutwo aya ũgwati ũrĩa ũngĩmatonga mangĩtuĩka rĩu na hũthĩri a ndawa ici cia kũrebia. Magitongorio ni MCA ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ mbunge-inĩ ya Nyandarua na ũmingatia atarani aya nĩ matarĩirie ũguni wa mĩhang'o ĩno. Kumenta the young girls and the young boys neither ma focus na education and matigane na illicit brew, matigane na maũndũ ma substance abuse. Atongoria na athomi aya nĩ matarĩirie wĩheani wao harĩ mĩhang'o ya gũtara arutwo nĩgetha kwandandũra meciria mao nĩguo hĩndĩ ĩrĩa marĩkia thukuru nĩ magũkorwo mataũkĩirwo wega ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ ndawa ici cia kũrebia. Itemi rĩrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa me ũtongoria-inĩ matemete nĩ itemi rĩnene mũno tondũ andũ aingĩ nĩ mathomaga na makaumagana na makariganĩrwo. No aya nĩ anini mena mĩaka 20, 22, 23 na nĩ magĩte na rĩciria rĩa gũcoka na mũciĩ nĩgetha marĩrie youth especially arĩa marĩ cukuru. Nĩ mĩhang'o ĩtũngĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari hamwe na arutani. Leonard Mĩano mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Bari akiuga arutwo nĩ magomeirwo nĩ mathĩna maingĩ mwena ũyũ na ũguo nĩ marabatara motaro na kũũmĩrĩrio mũno. Maũndũ marĩa ma-affectaga ciana cukuru ũyũ ta domestic violence, school fees problems, na nĩ mamahe courage that they matika na lose hope in life. Ritana nĩ rĩkĩtio kũrĩ atongoria na athomi kuma kaunti-inĩ ngũrani gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mũtugo ũyũ nĩguo gũthara rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ kuma ũgwati-inĩ wa kũingĩra mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa na njohi ici. As young people who have been supported by our leaders at the top, we feel that we are an inspiration to our generation, and we will continue supporting young people in Mount Kenya and all over the country. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra.